Niguo guthie na mbere na kugunika na urimi wa cionguyu no ria maiyukitie na njira nene rungu rwa mutatara wa githirikari uria ukurikanite ta ABDP, arimi aria maiyukitie urimi uyu ni makaite unyihu wa mbeu iria maramukira makienda kwandandura urimi uyu matura-ini. Yahya Mahinda ni umwe wa arimi a cionguyu kaunti-ini ya Nyeri na arauga ona thengia wa urimi uyu gukorwo gitikirika ta njira ingi andu mangimathira nayo, ucenjia wa riera ni uroneka to kuukia kirigiriro kiao gia kurira na urimi uyu. In fact thamaki cia tilapia ni ciraria thara, ni ciraria matharu, ni ciraria utoindo turia urate kuria mucii, na ici ingi cia catfish no gwikiria uconga wa ikiria kilo imwe ni cia huna. Koguo urimi wa thamaki ti murito. In fact we find that the cost of feed continue to be a challenge, and it is through such a forum that we address these challenges and know the best way to approach it. Hindi ya kiungano kiao mwaka kiria kiratabanirio mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, ihoya nirikitio kuri arimi a kuyukia njira cia kiriu cia gutega mai nigetha gwitikiria cionguyu iria ironeka namba ciacio ikinyiha guciarana makiria na kumatiga na mbeu riria magetha na kwendia iria ciakura. Maundu mamwe tugereria uko tugikirira ni uhoro wa program te iho itagwo aquaponics. Ugakoni ukota kuhuthira mai manini ati mai macio no hote kumatega hindi iria mbura iroira. We are going to support aquaculture farmer groups and by procuring for them large fish cages that can accommodate up to 50,000 fingerlings, and this will be a good plus for us because the stocks in the natural waters are reducing by the day. Tukoretwo tukihe arimi maratathi maria makwara demu-ini ona neti iria cia kugiririria thamaki kurio ni nyoni. Koguo ni undu tukoretwo twikireire gwa kahinda na ni tuonete umithio tondu production ni thiete wega. Handu-ini ha Inooro TV kuma mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi.